kana we muhonoku kana uraigwate ya mundu nageje mundu amariganĩtie na mwaria ari ona mũriganĩtie atĩ ndio gũkao na kĩmwĩre Ngai arĩ ogĩteine mwarie nake Mwathani arogocwo na kwĩre ũrĩa etagwo ndũkarigane na mũndũ ũrĩa we mwana no ũmenye ũrĩa metagwo ũkamenya wetagwo guo na Ngai nĩ mwega tondũ nĩatũkinyĩtie handũ haha rĩu ũrĩa tũgwĩka tũtigũikara mũno tũgũka haha nĩgetha wonewe mwĩrĩ wa mũndũ witũ tũtetwo ndagĩka 15 nĩgetha tũcoke proceed tondũ wa gũthiĩ twoima haha no transport manager nĩ gwĩka atĩ transport manager mũhũrĩre irũhĩ twarikia kũrĩu mwĩrĩ tũkuma haha tũthiĩ Thikaru kana ũrĩa tũkũgera Thikaru mwenge ũrigũ ndani tũthiĩ harĩa ha jeshi on your left tũingĩrĩre hau Ruiru Kiganjũ tũthiĩ hau mbere handũ hetagwo Ndĩkĩo hau Ndĩkĩo handũ hendagio nyeki hau mbere tũkũgĩa na stopover tũgũtwetanĩre hau ta ndagĩka cigana ũna nĩgacoka tũthiĩ twĩ hamwe ũguo twoima haha tũgũthiĩ ũguo ndatarĩria njĩra ĩyo ĩngĩ nĩ atĩ mũndũ wĩna ngari na ndekũihũrĩtie atigwo haha tũkiuma mũndũ wĩ gũkũ na ndarĩ na ngari atigwo oro haha twĩ hamwe kama una gari ubaki hapo kama uko na gari na hujajaza ubaki hapo sawa sawa. Okay, kuna namna hiyo. Haya atwĩra tũima haha tũgũthiĩ na Thika Road wathi wakinya Ruiru wahĩtũka hanini nĩ ũkuona exit 13 ũthiĩ ũkinya harĩa Kimbo ha jeshi tũkwambatĩra njĩra ĩyo ya ng'enda ya Kĩganjo twakinya na harĩa he manyũmba maingĩ mairũ mwena ũyũ rĩ hau mbere rĩ nĩ ũkuona handũ harendio nyeki wakũhĩtũke ha mbere ha kerĩ he kĩwanja tũtonyie ngari hau nĩgetha tũtikakĩrigicane na ngari rĩngĩ cia bara na iga mũndũ wĩna nafasi ya gũkua mũndũ twoima haha nja ndũkae gũthiĩ ũmwĩre wĩna nafasi ya andũ aigana na we ndũrĩ na ngari nawe ũmwĩre nĩgetha atuĩke wa gũkone rĩu nĩ tũgũka haha nĩgetha tuone mwĩrĩ na tũkwenja na arata tũkũrĩkie na family tũkũrĩkia na ndaiga ũguo nĩgetha ndĩreta mũndũ wa kũhoya rĩu no ũkĩrĩ ũguo ndĩrenda gwĩta Pastor Mũturi nĩgetha oke haha atũtongorie na mahoya kana ũrĩa Ngai ekũmũteithia coke tũthiĩ habari. Bwana asifiwe. Nafikiri hatutachukua muda mrefu hapa nimekuwa tuweze kuhubiri mwili tuweze kuendelea. Naomba tuombe. Bwana uzima, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, tunalibariki jina lako na kupatia utukufu, maana katika mambo yote unatuamurisha kwamba tukushukuru. Mioyo yetu inakufurahia, maana haujabadilishwa na lolote. Wewe ni Mungu siku zote, na maisha yetu na macho yetu yako kwako. Wewe ndiye msaada wetu wa karibu, na tunakutegemea katika kipindi kama hiki. Nakabidhi kila nafsi, kuanzia jamii, watoto wake na wazazi, kila mmoja wetu. Naomba Mfalme utupatie neema ya kutosha hata kusimama katika kipindi hiki na ujasiri, Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, maana ndani yako tuko na matumaini na sisi sio kama wale wasioamini. Mioyo yetu inakuelekea na tuna imani ndani yako. Ni wewe utupeaye nguvu, na kipindi hiki Mfalme utatusaidia ili jina lako likatukuzwe. Asante Mfalme, ongoza hatua zetu hata tunapoondoka mahali hapa. Tunazungumzia barabara kwamba hakutakuwa na ajali ama jambo lolote la kutusimamisha. Tunanena utukufu wako na kutuongoza na kutushindania, na ni kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen. Yawe. Okay, tuge ameni nene. Leo nĩ tũkũhingũra twanjie na arata tuone tũikare thĩ nĩgetha tũhote gũcoka gũ-support andũ acio angĩ a family. So no tũhingũre haha tũgũka ũguo ũkona wathiũrũrũka ũguo. Okay, wona ukona kurekeria no kuimira pia. Sawa sawa, ukai.
nawe ni mudowe jimsole onyandese ningorera haliwe iria bara inege Lore wako ina barine shaku niye mondo moledi ono kaga iwakwa ipera oi mwana nika iwakwa Guys, come on back. Guys, what are you doing? I got the water. Guys, oh, guys. Eguga hoke jamba tigano na ile ina ina. Munduena la gari etare diuru no kera tuire na mundu otare na nafasi no kera tuire pa
To the family and friends of the Jane and for prayers and viewing of the good. The family